Mũcemanio wa ndundu ya Minister kiumia-inĩ gĩkĩ wahĩtũkirie maũndũ matiganĩte marĩa megũkinyanĩrio nĩ thirikari. Ũmwe wamo warĩ kweheria mabati mothe ma mũthemba wa asbestos marĩa mahũrĩirwo mĩako-inĩ ya nyũmba cia mũingĩ na cia andũ kĩũmbe. No rĩu thirikari nĩ ũrĩtio gũkuruhania inyiti itemi othe mbere ya mũtaratara ũyũ kwambĩrĩria. Ngwatanĩro yendia mĩgũnda na waki wa nyũmba ĩrĩa yũĩkaine ta RESA ĩkiuga atĩ thirikari ĩkoretwo ĩgĩthondeka mĩtaratara ĩtiganĩte no ĩkaga gũthomithia mũingĩ ũrĩa ũrahutio. Mĩtaratara nĩ twarĩte mĩingĩ tondũ wa mbere nĩ tũkoragwo na Council of Elders ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa RESA na nĩyo ĩkoragwo ĩgĩthũrima mũndũ kana nĩ akinyanĩirie ikĩro rĩa gũtuĩka wa member. Number 2 nĩ tukoretwo hena andũ matũjoinĩte mbere matarĩ ega na nĩ twahotire gũkorwo tũkĩmaruta thĩinĩ wa association thutha wa gũkorwo makĩrega gwathĩkĩra mawatho maitũ na gũkorwo magĩcokeria customer arĩa rĩngĩ marĩ hahame. Anyiti itemi aya maugĩte atĩ matiraregana na mũtaratara ũyũ wa thirikari, no ningĩ makauga atĩ matigateng'erio harĩ gũkinyanĩria mũbango ũyũ o rĩrĩa amwe ao megũkorwo magĩthiĩ hathara ya kĩmbeca. Private sectors ci participate ha akorwo nĩ arĩa matarĩ ehokeku kana rĩngĩ ndwĩ no ũkorwo rĩngĩ hena amwe makorwo makĩruta wĩra ũcio no makaruta rĩngĩ na ungumania mamake arĩa onakorwo nĩ private ũrĩa megũtuĩka registered kana ũrĩa mekũmenyeka wega nĩgetha thirikari ĩhũthĩrwo nĩ wĩra tondũ rĩmwe no kũritũhagia wĩra. Thĩinĩ wa mũcemanio wa minister ũrĩa watongorio nĩ President William Ruto kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ, ndundu ĩno yaugire atĩ muoroto mũnene wa mũtaratara ũyũ nĩ kũng'ethanĩra na mogwati ma ũgima wa mwĩrĩ marĩa marehagwo nĩ mabati ma asbestos makĩrĩkana atĩ ona no macũngĩrĩrie mĩrimũ ya kansa ya mahũri. Rũhonge rwonemanĩru rwaheirwo igĩrĩki nĩ thirikari kũnyabara kweherio kwa mabati maya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na gũcoka kũmaiga kũrĩa matangĩkorwo marĩ ũgwati kũrĩ mũingĩ, gũkũ ene nyũmba magĩtanywo kũrũgamĩrĩra ngarama ya kũruta mabati macio. Ihinda-inĩ o rĩu aigithia aya maugĩte atĩ ũkora thĩinĩ wa sekta ya kwendia mĩgũnda nĩ ũcokete na thĩ, ũndũ ũrĩa umanĩte na ũnyitanĩri mũnene ũrĩa ũkoretwo ho gatagatĩ ga kambuni cia wendia wa mĩgũnda. No wega ona mũndũ akĩenderio mũgũnda agetha survey mũira agũrĩte tondũ no wonio mũgũnda wĩ haha ũkorwo wĩ genuine na rĩngĩ wĩ kĩanda, ũguo nĩ wega before ũgũrĩte ona ũgĩka search, warĩkia gwĩka search ũgetha surveyor nĩgetha akarora location iyo kana ĩyo. Anyiti itemi aya mararagia hĩndĩ ya gũkũngũĩra kambuni itiganĩte iria ikinyũkĩtie makinya biacara-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.